Mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ nguo iria gĩikaro gĩacio nĩ iria-inĩ rĩa Oroborosat. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo iria rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ, nyamũ, ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na mangĩ matiganĩte. Nĩ lake ĩrĩ within the Central Province and one of the lake that is natural. Na lake ĩno tũmĩendete mũno tondũ it is one of the most tourist attraction area ĩna potential ya kũgĩra andũ kuma na nja. Iria rĩrĩ rĩrĩa kĩhumo kĩarĩo nĩ mũtitũ wa Aberdare rĩkoragwo rĩrĩ kĩmathĩro kĩnene kũrĩ mũingĩ. Joseph Mbuthi ũrĩa wĩna gatarũ aroiga arokaga ho rũcinĩ na kwambĩrĩria wĩra wa gũtega thamaki hamwe na gũceria agendi. Maĩ ma iria rĩrĩ makinya thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia makoraga mũitĩrĩro na hau magathondeka kĩrurumo kĩa Thomson kĩrĩa kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene na kũrehe igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, na mũthia maĩ maya magathiĩ nginyagia rũgongo rwa bũrũri. Maĩ marĩa maumĩte Thomson Falls, which is a very big falls, international falls, maĩ macio maumĩte haha Lake Olbolosat na catchment area ya Lake Olbolosat nĩ kũrĩa ũrona Aberdare Ranges bush, Gita bush nĩkuo maumĩte magoka within the tributaries kũrĩa mũrona makagwa haha. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo Isaac Nderitu aroiga iria rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ ona makĩria angĩkorwo thirikari no ĩtĩkĩre kũrĩgitĩra, kuona andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra mĩgũnda rũtere-inĩ rwarĩo na ningĩ nĩguo mũingĩ ũtige gũthĩnio nĩ nguo. Nguo ici nĩ tũgianĩte nacio onokorwo nĩ iroka igatũrĩra mĩgũnda, no hena area ĩtagwo riparian area. Riparian area ĩno tũngĩenda korwo no county government no ĩtũteithie kũirigwo na at least 50 acres, ne? Nguo ĩyo nĩ ĩriumaga Lake Olbolosat ĩgoka ĩkarĩa nyeki riparian area. Na kuona iria rĩrĩ rĩna ũhoti mũnene wa gũteithia mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩka, rĩu marathingata thirikari ĩkorwo ĩkĩmahũra njeki na njĩra ya kũmagũrĩra indo itiganĩte ta tũtarũ nĩguo mahote kũmatha ona makĩria. Ta rĩu iria rĩrĩ nĩ rĩtũteithagia na thamaki iria ciumaga kuo, agendi moka tukona nĩtũramenderia tukagĩa mbia. Tũhota kũhanda mboga, tũkahanda nginya matharũ, tũkahanda nyamũ ta nyeni ũguo cia spinach, na nĩ rĩera rĩrĩa rĩrehagwo nĩ iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ rĩa Oroborosat rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ, no ĩndĩ marauga matikoretwo makĩona ũteithio kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria na njĩra nene, rĩu makĩenda gũkorwo makĩririkanwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma iria-inĩ rĩa Oroborosat thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.